Njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ. Gũtangĩrĩ ũguo rĩ, nĩ ingĩkwĩrĩte. Tabarĩra nĩ thingira wa Ndũra. Thengio mũno ningĩ gũcemania gũkũ ground kuma na kũrĩa UK ndĩ gũkũ rĩu. Na twĩna tabarĩra nyingĩ na maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Thengio nĩ ũndũ arĩa makoretwo makĩhoera. Thengio nĩ ũndũ andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na niĩ rĩrĩa tũrarĩ thabarĩ cia UK, kũmomora magongona ma Freemason, kũmomora magongona ma Palace. It was a daring thing, a daring. Niĩ na ndirĩ ndeka ũndũ ta ũcio. Nginya ndĩrakinyire handũ ndaigua kĩguoya, ndaikara ũguo ngarigwo karĩ kĩrathiĩ na mbere na niĩ, nĩ kũgũrũka. Nĩ handũ harĩ ũndũ ũngĩka nginya ũigue tarĩ kũgũrũka ũragũrũka. Nginya ũkahũrĩra mũciari waku thimũ ũkamũũria, ĩ gwitũ rĩ, nĩ kũrĩ kwagĩa mũndũ ũrĩ wagũrũka? Kana ũkamũũria atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo ta niĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtuĩtwo ta niĩ wagũrũkĩte? Nĩ tondũ he maũndũ mangĩ wĩkaga nginya ũkona this is beyond you. But anyway, ĩtagwo Grace ya Ngai. Na rĩu nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tũ discuss tũmaũndũ tũngĩ. Ngĩrĩ na kũrĩa rĩ, gũkũ gũtiakiumĩrire rũgano rwĩtagwo rwa BBC, parliament ya gĩkuũ. Nĩ ndamwĩrĩte rũgano rwa parliament, nĩ ndamwĩrĩte rũgano rwa Freemasons, nĩ ndamwĩrĩte ũhoro wa Ruto na maũndũ maingĩ marĩa mekĩkĩte. Na anyway, ndiũĩ nĩ atĩa ngũmwĩra na ndiũĩ nĩ atĩa mũkwenda kũnjũria ũmũthĩ ndĩna panelists akũnjũria ciũria. Nĩ ngũmacokeria tondũ nĩ maranjĩra we have missed you na nĩ tũrenda gũkũria kĩũria. Rĩu ndĩrenda number one panelist, uliza swali. Rĩu rĩ, nyũmba ya mohoro ya BBC nĩ ĩrarekereirie mũkwa wa njũragano rĩa tũngirio mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z mwaka mũhetũku. Rĩu ndeto ĩno rĩ, nĩ ikoretwo ĩkĩgia Akenya mũno. Mũkwa ũyũ ũrageria kuonania kĩ? Nĩ mbica ĩrĩkũ ĩracora bũrũri-inĩ? Filming ya BBC documentary, rĩ, andũ aingĩ matiramenya nĩ kĩ. Tondũ kĩndũ gĩothe kĩriricagwo nĩ BBC kana gĩkariricwo nĩ CNN kana gĩkariricwo nĩ media station, Nation, KTN, whatever the media it is, before anything is released that is a documentary, nĩ yambaga gũ-subjectwo into editorial group ĩrĩa ĩdiscussaga na makona kuna ũhoro ũyũ nĩ mwagĩrĩru. Marĩkia kũ-discuss ũhoro ũcio rĩ, nĩ ma-discussaga na lawyers ao kuona kana ũndũ ũyũ no ũgĩe na repercussion. Marĩkia kũ-discuss na lawyers ao rĩ, management team ĩkamenyithio. Na marĩkia kwaria na management team, magacoka rĩu ningĩ makari-subject again. Ũguo before the release of this documentary, nĩ thiĩte process ya stages ta ithano. Stage ciothe cia mũthondeki wa document, approval, kwanja approval gũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio. So matiekire without the approval of BBC. Number two, marĩkia kũgĩa na approval, makaneo equipment, mathi mageke shooting, na nyamũ ĩno yothe ĩrekirwo under investigative process. Ũguo nĩ makwaire every letter that is required for the investigative process ya journalism. From there, nĩho mathire makĩ-encounter the editorial department, makĩ-approve story ĩyo, magĩthiĩ rĩu kwĩ lawyers, makĩ-approve story ĩyo, mauma kwĩ lawyers magathi kwĩ the owner, nake a-approve. The owner of BBC nĩ United Kingdom. Nĩ King Charles himself, the owner of BBC. Tondũ kĩndũ gĩothe British nĩ kĩonetwo nĩ the current king, then it was a queen. So therefore, anything that was documented was subjected kũrĩ maũndũ mothe legal. Ũguo na makĩ-release, matingĩ-release matarĩ na kĩndũ mekũ-benefit kuma kũrĩ kĩo. So the story itself had a beneficiary angle. What is the beneficiary angle of the story? The BBC kana the British government rĩ, ĩkĩ-release kĩndũ gĩkũhũra thirikari rĩ. What does it mean? Ĩra-release kĩndũ gĩkũhũra thirikari tondũ they are against the system. Na harĩ kĩndũ marenda kuma kũrĩ system. Either kũ-subdue the system kana kweheria system ĩrĩa ĩrĩkuo. Ũguo BBC makĩoya that story, mara-include the entire system ya thirikari ya kwao, entire citizens ya kwao,
entire leadership ya kwao. Oguo ni kumaanisha this is a government fighting a government. Iyo niyo first thing andu magiro ni gukorwo makimenya. BBC is not just ordinary. BBC ti kabuni. BBC ni bururi. Na bururi uri mena interest ugo magitekeria karugano kaume ni hari na interest. Na interest yori it is either economical, political or social. So nigo shibera utogo shiba tumenyate what could be the interest ere yatumire BBC marekerie rugano ruru tondu ti rugano oro uguo ti film oro uguo ti ga story oro uguo ni kindu kina power. So he kindu BBC kana Ngeretha marageria gwetha guku bururi-ini wa Kenya. Of course Kenya taru ria UK Ngeretha ri he maundu maingi muronire ndirari gwika ni ndirathire ndiravisit kikombe kiho gitagwo kia the Bull Ring, ndirathire kwa Freemason, ndirathire Palace, ndirathire Windsor, ndirathire kwa Diana na ndirathire ndeka maundu maingi muno ndirekangaga kuu. Interest ya Kenya kana ya British na Kenya. Kenya ni mwana wa British. We are a colony. Ithu twa colonizirwo ni British. Na thini wa mabũrũri ma Africa maria ma colonizirwo ni British ri. In fact, almost the whole world, Kenya is a strategic partner. Oguo British ko lose Kenya, it means ni marusi kindu kia bata muno. Toguo rona kuria Burkina Faso gurathie, turona Sierra Leone gurathie, kuria gothe kurathie, ni France ira lose territory. Na kaundu kau ni undu wa maundu maria makoretwo mari go Kenya ri, ni kumaanisha Kenya, British is about to start something, gwe kaundu ki hakuhi kuhianika Kenya. Na kaundu kau ni gya gutuma Britain lose grip. Na nikiru nani ndirari kuria Britain kurenga grip yo in the spiritual angle. Tondu Palace niyo yathaga Kenya. Kahua gaitu gothe ka benefitaga UK. Mashani maitu mothe ma benefitaga UK. Minerals ciothe si benefitaga UK. Uria niki gitumaga Johnny makorwo na nyuki. Niki mekaga kuu githaka-ini. Na no marori maigiraga magikuaga indo magakuaga matikaraga kuu tondu ni practice marenda gwika korwo ni practice magikagira na kuria desert-ini maikaraga kuu tondu hari kindu menjaga na kindu kiu nikio marenda go protect matikagirio kwenja. The same as the thing that is happening in DRC Congo. Wakora taru ni riwe uria kiuria kimoke uria atiriri riria kwa Somalia kwari na bara ri jeshi ya Kenya niyo yathire, jeshi ya Uganda, jeshi ya Tanzania, ya Burundi na ya Rwanda nicio ciathire koko kiwito Somalia. But when it comes to Congo, ni jeshi ya German, Belgium, America, Canada, Australia. Kakwe mundu muiru na kamundu kamuiru. But it's because of the interest. Interest ni citumaga mabũrũri moke makapture manyite territory magapretend ni guteithia marateithia Kenya magapretend ni gutrain maratrain magapretend ni heka undu mareka but it's muthungu ndari eka undu wa tuhu muthungu ni gutunyanyasa riu ri the process area yambiriirie ti bata managuo munene muno na agency no how do we destabilize this government nigetha etweke compromised nigetha tuma subdue into intimidations mahote gwika uria turenda tondu riria mararelease nyamu ya documentary ya BBC niguo raiguire ICC failo cia Ruto ni cia hinguru tondu failo ya Ruto ndiahingitwo piu ni kuigwa yaigirwo kando meke more investigations nanyita so BBC rugano ruru ni rura coincide na ki ugo ICC ni rari involved na karugano ka BBC. Ndikaniona bicheo at the same time Matiang'i nake aroka na araja gweka high profile meetings. Ugo BBC na Matiang'i na ICC ni kindu kimwe. Behind that ni kuririkana Uhuru the other day ni areraga young people mokire marais. Riu uge connect karugano ka kau gothe gacheni kau ni ukuona source ya information ni imwe. Source ya maundu maya mothe ri kihumo kia maundu maya ni handu hamwe. Kihumo kia ICC kwaria ni kihumo kia BBC kwaria, kihumo kia Matiang'i kumiria, kihumo kia Uhuru tondu Matiang'i araturaga America, Uhuru araturaga America. You see, there is a combination ya maundu maingi maria marekeka thiini wa bururi. Ucoke wone the
wone the characteristics cia Raila uria ara behave ni ukwona mundu ndaingirite thirikari-ini ino akenda kuingira ikare kuo aingiraga nigetha momore kumana thiini na mahure kumana nja. Thirikari ya Kenya Kwanza ya gukobofana nigetha ituike intimidated nigetha masainirio contract na masainirio agreement iria marenda masagitwo ni marenda protection. Uguo niguo muthungu wa operataga. Okay. Yes. Riu tukiamba gutigana na icio he mubunge uyu wa Homa Bay mwena witagwo Kasipul. Kasipul Kabondo aretagwo Were ni erega kuragwo kiumia kihetoku hakuhi na mochari ya City Mochari. Riu kiuria ni riri niki gitumi maronire wega mamuragire haria mochari-ini handu ha mamweterere kuria gwake na kana nĩ thũ ararĩ nacio nyingĩ cia kĩũtetie kana nĩ thirikari. Wambere gũtirĩ mũndũ mũteti wothe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ, gũtirĩ onao. Ateti othe, ateti nĩkĩonaga mũndũ gwĩtwo ta Trump arangĩragwo na njĩra nene mũno, nĩkĩona mũndũ ta King wa Paris arangĩragwo na njĩra nene, Prime Minister and everybody marangĩragwo tondũ gũtirĩ mũndũ. The moment you become a king, you become a leader somewhere, nĩ ũgĩaga na thũ iria cikoragwo cigĩkwo oppose, nĩ ciendaga kũrũa nawe. But my point here is he kĩũria woria, ndinamenya kĩrĩa gĩatũma ũrie kĩũria kĩu tondũ ndĩrona he harĩa ũrorete nĩkĩ kĩratũmire mamũragĩre City Mochari-inĩ. There is a hingo ciothe kũragwo assassin, tondũ ĩno ndĩtagwo ti robbery, ti carjacking, ti whatever, it is assassination. Ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie tukiruga mwaka ngiuga ni gugukorwo kwina assassinations nyingi muno, and this is one of them. Assassin ni andu well trained na well organized from a source. Assassin ndakoragwo ari mundu umwe, it is a group of people. May it be ni organization kana ni thirikari kana ni department ya intelligence kana ni department ya hit squads kana gakurufu kehoke well organized for a particular reason and a particular purpose. Bururi hiko ciothe ri ugikage na instability kana werekerio haria mbere honekana hena instability iroka, the role of the defense council ni ku stabilize bururi. Bururi ungionekana ta turathie kugwa ni mageragia every system ya kugeria ku stabilize bururi. Na muthamaki agituka too much arrogant ati ndarereka ni intelligence na defense council ni mumukagiriria bara na agatuka vulnerable. Atuka vulnerable nigetha acoke thi a seek protection. If the seeking protection nigetha intelligence makamwatha. Mabũrũri mothe mathagwo nĩ intelligence, matiathagwo nĩ cabinet na matiathagwo nĩ borithi kana jeshi. No kwĩ mabũrũri ta Scandinavian countries, bũrũri ta Sweden, bũrũri ta bũrũri ta Romania, bũrũri ta Switzerland, mabũrũri macio nĩ makoragwo me police states. Watho wa mabũrũri macio ũkoragwo moko-inĩ ma borithi, tondũ mabũrũri macio nĩ marĩ kingi. Bũrũri wothe wĩna kingi, borithi nĩ marĩ power, tondũ kingi athanaga na thigari. Nĩwanyita, tondũ voice nĩ ya mũndũ ũmwe, nĩkĩo thigari ciheagwo power. Naguo bũrũri wa democracy ta Kenya rĩ, bũrũri wa democracy ndwathagwo nĩ thigari, wathagwo nĩ intelligence. Metagwo NIS. NIS nĩo mathanaga. President akiaria ri aragia uria eritwo. Minister akiruta statement, arutaga statement iria eritwo. Ungikaigwa mundu ni akua, ni assassin, ni afuto wira, hena guoko kwa intelligence. Ungikaigwa mundu ta Gachagua ni impeachwo, hena guoko kwa intelligence. Ungikaigwa he mundu wa Kawira ni agwa, hena guoko kwa intelligence. Ungikaigwa judgment kana ruling fulani ni yeko egie bururi, hena guoko kwa intelligence. Nĩwanyita? Ungiona assassination ni yekika thiini wa bururi na ni high profile assassination, no ukaigwa kamera imwe itirarutaga wira,
kamera imwe nĩ coincidentally nĩ ciahorete rĩu hau ukamenya nĩ rũgano. Ũngĩrora plani, ũngĩrora before this man aragũthirwo rĩ, nĩ hararĩ Facebook pages cirakorwo cikiaria he mũgũnda atunyanĩte Karen. Nĩ hararĩ Facebook pages na YouTube pages ciraragia ũhoro wa, na TikTok ciraragia ũhoro wa arĩa ararĩ na goons ciake, arahũraga andũ, nĩ andũ angĩ oragĩte, nĩ mũndũ mũũru, nĩ ararutaga rituals, nĩ ararutaga magongona andũ, tondũ a normal assassination ya muonie ũnjoke ngũrĩhe ũthiĩ wĩke kaũndũ ndĩrĩ na preparedness ĩyo ya maũndũ macio mothe. Tondũ ithuĩ tũgũka tũkũgũthe tondũ he kabica tweanĩyo na twehere. No preparedness ya maũndũ maya mothe ũguo ũronie nĩ sequential. Nĩ kĩndũ well meditated, well organized. Na maũndũ macio ũngĩona well organized matiĩkaga, it's an organized crime. Nĩ department kana nĩ rũhonge rwĩho rwĩbangĩte na rũĩ gwĩka maũndũ macio. Ũngĩcoka ũrore ngari-inĩ yake ũrĩa arahũrirwo rithathi na triangle. Rithathi icio ciothe nĩ triangle. Yani ĩno ĩ haha, ĩno ĩ haha, ĩno ĩ haha. Harĩ ya kũĩmu gĩthũri, harĩ ya kũĩmu lungs, na harĩ ya kũĩmu abdominal. Nĩwanyita? Ũguo gũtirĩ ũndũ angĩrahonire na mangĩrekire atĩa. Na mũndũ ũcio wĩna target ya kũringa gĩthũri, ngoro, kũringa lungs na kũringa haha thĩ rĩ, nĩ mũndũ well trained. So that means gĩkuũ gĩkĩ gĩake kĩrarĩ well organized. Ti gĩkuũ atĩ mũreciria atĩ nĩ gĩa politics, gĩa ciana kũrĩa kwao, nĩ national politics. Rũgano rwa BBC rĩ, rũrarĩ na hinya mũno wa kũgũithia thirikari ĩno. Tondũ mwaki ũrĩa ũngĩrakanire nĩ mũnene mũno. Na ndirenda gũtua ũguo, ndirenda kuga ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kũ-assume, ndirenda kũ-assume. Tondũ ndanona nĩ njũĩ ũhoro wa thirikari nyingĩ ũrĩa ciĩkaga. Nĩ makirĩtaga crisis gũ solve crisis. Nĩwanyita? Kũngĩoneka we gũkua gwaku nĩguo gũtũma bũrũri ũhorere rĩ, nĩ ũringagwo na ũrĩ minister. Nĩguo bũrũri ũhorere. Nĩguo bũrũri ũhorere. Na nĩ decision ĩmekagwo, ĩgameka nĩ tũgũtheng'ania, bũrũri wĩke atĩa? Ũhorere. Kana nĩ tũcine nyũmba fulani, bũrũri wĩke atĩa? Ũhorere. Kana nĩ tũtũme kũgĩe na kĩ accident kĩa meri, bũrũri wĩke atĩa? Ũhorere. Icio nĩguo system ya intelligence systems cia thĩ. Cithonde ta rĩu ndĩiguire hingo ya Saddam Hussein atĩ arĩ na weapons of mass destruction. Ũrĩ wamiona ona ĩmwe? Aca. Ndakorirwo ehithĩte irima rĩa kĩrĩa rĩtĩhiana rĩa huko. Atĩ nĩ ũngĩagĩthire kwĩhitha irima rĩhiana rĩa huko wĩna weapons of mass destruction. Gaddafi atwĩkire ena nuclear plant. Ũmũthĩ ũrĩ wona nuclear plant. Intelligence system ĩprepareaga kĩũndũ kĩnene tondũ harĩ diversion ĩrenda gwĩkwo. Ũhoro wa gũkua kwa mũndũ purely nĩ story ya BBC. Morage story ya BBC. Nigetha morage story ya BBC. Bũrũri ũcokera-inĩ. Na ũcoke wone nginya Ruto nĩ arathire nginya Homa Bay ĩyo. Akĩmenyaga nĩguo gwakana mwaki na mũndũ arahũrwo na kĩratũ gĩraikio. Iyo bado nĩ system ya NSIS. Nĩ mũbango ũrarĩ ho Ruto acere kũrĩa Homa Bay aikĩrio agũthwo na kĩratũ kana ekwo kĩũndũ nĩgetha kũgĩe na subject ĩngĩ ya kwarĩrĩria. Nĩgetha BBC ĩkue tondũ BBC ĩrarĩ ya kũgarũra thirikari. Okay. The whole target ya BBC ĩrarĩ kũgũithia thirikari. Now, the wĩra wa NSIS nĩ kĩ? Nĩ gũ protect thirikari. Ũguo gũtirĩ kĩndũ matangĩka thirikari ĩno ĩtuĩke protected. That means nginya ona Ruto kũhũrwo na kĩratũ kũrĩa Homa Bay. Icio nĩ NSIS. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũbange. Nĩ ũhoro mũbange. Hau hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtarĩ gĩbange. Kĩratũ kĩu gĩkagera kũu nĩ ũramenya tension ĩrĩa ĩ bũrũri. Kĩratũ kĩu gĩgĩkagera igũrũ rĩ, ka Faruku mararĩ kũ? Na ndarĩ araria ũhoro ũcio. Ũcoke wone akĩaria na microphone rĩ, nĩ arahotire kũgũtha kĩratũ kĩu. So nĩ mũndũ ũrarĩ well organized. Nĩ arerĩtwo ũgũkinya handũ kĩratũ nĩ gĩgũka. Nĩ gĩgũka. So ũnjikinge. Ũnjikinge wĩketa nĩ Trump nĩ wekire no. Nĩ Joe Biden. Ti kana nĩ Bush kana nĩ Joe Biden. Vaikirio kĩratũ kĩinama ũguo, gĩkĩrio kĩngĩ kĩinama ũguo. Nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩbangĩtwo. Ĩno ũrona nĩ script ĩrathaka. Na rĩu haha tũkinyĩte haha kandi, ũyũ agaikia kandi ĩtagwo atĩa ya ngoro, ũyũ ũngĩ agaikia spade, ũyũ ũngĩ agaikia mahũa. Nĩwanyita? Ũyũ ũngĩ agaikia kĩ? Kare, ũyũ ũngĩ agaikia kare gake, ũyũ ũngĩ agaikia njoka, ũyũ ũngĩ agaikia njoka yake. Ũguo nĩguo hau nĩho tũrĩ rĩu.
Okay. Rĩu rĩ hena issue ĩno ya Matiang'i. ĩ Akenya nĩ mareyũria Matiang'i no. Matiang'i nĩ Matiang'i ũrĩa woĩkaine hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru kana Matiang'i okĩte na mbica ya Uhuru. Reke ngwĩre systematically maũndũ macio mothe ndagũtarĩria rĩ nĩ ũraigua ũhoro wa BBC ĩrariũkirie failo cia Ruto ndĩna matiariũkĩtie 3 months ago rĩrĩa Matiang'i arakinyire rĩ nĩguo failo cirari BBC kĩrĩa ICC failo yake ĩrariũkirio aracoka immediately BBC ĩraria aracoka immediately Matiang'i arathondekerwo mũcemanio ta ũrĩa warĩ wa Matiba ndanathondekerwo county ya Nairobi arathondekeirwo gĩcagi nĩgetha akie mwaki immediately after gĩcagi arathire Nyeri maracemania kanitha-inĩ nao na Rigathi na mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro wanyita ndĩrenda wone script ũrĩa ĩbangagwo no behind maũndũ maya mothe rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩama kĩa mbere kĩambire gũcemania na gĩkĩrimbrandwo nĩ kĩama kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wamarua DAPK wa Munyoro arĩ hau gũgĩcoka gũgĩthondeka gũkĩrimbrandwo kĩama kĩa Martha Karua wa Munyoro arĩ hau gũgĩcoka gũkĩrimbrandwo kĩama kĩa Jubilee wa Munyoro arĩ hau kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa Uhuru magĩcoka gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa marenda kũhe candidature wa kĩama kĩa Jubilee nĩ Matiang'i nĩwanyita makĩamba makĩ-withdraw kĩama kĩu magĩcoka makĩ-register he kĩama Matiang'i a-registered na slogan yayo nĩ nduthi nĩwanyita he kĩama kĩu nĩ-kĩ-register okorwo ti-kĩ-register nĩ-gĩkũ-register na slogan yao nĩ nduthi rĩu rĩ nĩwona sequence ĩyo tondũ the king nĩ gũthondekwo arathondekwo nĩkĩo Matiang'i ambĩte kweherio ambia atwarwo nja marapretendaga ararutagĩra UN but he was not working for UN ararĩ kũbundithio ũrĩa egũikara ũrĩa Kenyatta atwarirwo UK kũbundithio ũrĩa akadisown mau na ũrĩa aga continue ku work for the British Matiang'i nake ararĩ gũprogramwo a work for America so the system warora system ũrĩa ĩrawakire mũndũ ũrĩa mastermind wa maũndũ maya mothe rĩ nĩ mũndũ ũmwe mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta mũndũ ũrĩa mastermind nĩrĩgua nĩ araikara akĩraga yuthi ũkĩrai game ĩno yothe Wamarua marĩhagwo mbeca makarie wanyita andũ aya othe ũrona Kalonzo marĩhagwo mbeca makarie mũndũ ũrĩa financier no mũndũ ũrĩa financier nĩ mũrũ wa Moi Gideon na mũrũ wa Kenyatta Uhuru so wona Matiang'i ũkona gĩcunjĩ kĩmwe Gideon gĩcunjĩ kĩmwe Uhuru gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ haha rĩ ũkona Trump gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ haha ũkona Britain so ũyũ nĩ candidate wa Britain America through Uhuru na company so this is not an independent minded person nĩ project so ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana Matiang'i nĩ project Matiang'i nĩ project na twathi more deeper into spiritual understanding nĩ project ya one world order wanyita ũrĩa ũrona Traore nĩ project ya Russia ya kũregana na one world order ĩno nĩ project ĩrenda kũ-projectwo ĩkaunte Traore ti kagemu kanini nĩ kĩgemu kĩnene nĩ kĩgemu kĩmwe kĩrĩa kĩa kũruta Africa ũkombo na gĩkĩ gĩa gũcokia Africa ũkombo Matiang'i is being cooked na prepared make sure that Africa ndĩnauma ũkombo-inĩ wa Mũngeretha na wa Mũamerica so nĩ project ya America plus Britain makahũthĩra Uhuru na Gideon ũguo gũtirĩ ũndũ mũnene ũrekĩka na gũtirĩ change ĩroka gũtirĩ ũndũ yani ona Matiang'i angĩkaiũkio wathani gũtirĩ kĩndũ agacenjia mtindo no ũrĩa he will be worse than Ruto Matiang'i wa Munyoro angĩkoya ona wa Munyoro ici nĩ project ĩmwe nona Traore ũrĩa areka kũrĩ Ibrahim Traore kũrukũra mũndũ ũrĩa ũroka egũka ũcio Traore wa Kenya ũtarĩ thĩinĩ wa system ona ĩrĩkũ ũtarĩ thĩinĩ wa system arehithie revolution na ĩyo nĩyo marageria kũrũa nayo Kenya ndĩkambĩrĩrie revolution ĩyo nĩkĩo ũrona makĩgeria kũhĩta na makĩgeria kũrehe mũndũ ta Matiang'i on board nĩgetha ahĩte youth
ndĩgatuĩke no ĩtonye thĩinĩ wa revolution. Gĩaha nĩ karati tũracurĩrio. Okay. Nĩ thengiũ mũno nĩ kĩrĩa kĩu nĩ tũ understand. Nĩ wanyita rĩu? Nĩ nda understand. Ũguo ndũkone maũndũ macio marekĩka mothe nĩ source nĩ ĩmwe. Roundabout mocarĩ-inĩ aragũthĩirwo mocarĩ-inĩ nĩkĩ? It's a message, coded message. Mwasasi nĩ ũtarora thathi ũroretwo nĩ social media ũrore ngari ũrĩa ĩrahũrirwo marithathi nĩ triangle. Ĩra target specific places. Na mũndũ ũcio aragũthire na aragũthana arahutia ngoro. Arathimire ngoro. No aragũthire mũrango. Aragũthire kĩ? Mũrango na aragũthire ngoro. Nĩgetha eke measurement ĩyo harĩa ngoro ĩrĩ arekire atĩa? Arĩ na rura hau. Asa. That is nĩ mũndũ trained. Nĩ mũndũ well trained for that purpose. That means gĩkuona kĩa mũmbunge ũcio nĩ kĩndũ kĩrarĩ organized nĩ thirikari. Well, na ginya akajia kuharĩrio. Akajia gũthiritenwo akĩharagĩrio ginya akauga my life is in danger. He was prepared na bũrũri ũrarĩ prepared. That means BBC gĩkuo kĩa mũmbunge Were Matiang'i icio ciothe nĩ interrelated depending on which angle you look at it from. Nĩ ngatho. Thank you.